Kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũtuĩria ciĩko cia njũragano cia airĩtu na atumia iria ikoretwo igĩkĩka bũrũri-inĩ ĩgĩtiriha cikaro ciayo na anyiti itemi mamũkĩrĩte ũhoro gĩtaũ kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi makĩrwo gatagatĩ ka Januari na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ njũragano iria ciatabanĩtio nĩ 129. Borithi mathiĩte na mbere kuga atĩ mũigana wa atumia arĩa moragirwo mwaka mũthiru wa 2024 marĩ 579 gũkĩringithanio na mwaka wa 2023 kũrĩa marĩ 534. I'm of the opinion that it is viable to have a dedicated line for the GBV cases, considering the uniqueness and the people who are supposed to be the first person to be in contact with any incident that is being reported. And in police, we realize that the gatekeeper is usually the OCS. Rũhonge rwa ũthuthuria wa wĩkinaĩ bũrũri-inĩ rugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa njũragano ici ciatabanĩirio mĩciĩ-inĩ kũrĩa atumia mangĩigua marĩ agitĩre ũkĩringithanio na gĩcunjĩ gĩa 15 iria ciekĩkire kũndũ kwĩhithe. Njũragano ici iragiritanio na ngucanio cia mĩciĩ, ndũgũ cia wendo, maũndũ ma ngucanio cia mĩgũnda gatagatĩ ka mangĩ, aciari makĩorotwo nĩ gũtiganĩria itemi rĩao. The reason why children are having a problem, including killing one another when they go to college, or even sometimes having domestic violence, is because they were not well parented or they were not well trained. When you go to institutions and you find weak responses, it's because people who are managing those institutions and leading them are not providing direction. We need to focus on the family, and that is one of the tours that we have as a technical working group, that a lot of these cases, not just on femicide, but even on SGBV, are from known persons. Maya magĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya atumia maseneta Kewosa nĩ ĩgathĩrĩirie President William Ruto nĩ wĩrutĩri wake harĩ kũhũrana na njũragano cia atumia na kũmathukĩra kĩgĩna gĩa kũhunjia kambĩini cia bara cia kĩmũciĩ. President William Ruto akahe women leaders milioni 100 nĩgetha to make sure campaign ici tutige kuona airĩtu makĩũragwo na ona arũme mũndũ wothe, both genders matige kũragwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.